Haya. Haya. Vijana hoye. Muthithi hoye. Niguo Raila Odinga atũrĩte anjĩrĩire kũgeithania na arũmĩrĩri yake rĩrĩa rĩothe acemania nao na kuoyaga kero akĩharĩria kũmaarĩria. Kweli kidhihiri uongo ujitenga, sivyo? Acokaga akamakiria na kũmacanjamũra na njĩra ya kũrĩrĩmbũra ũrugarĩ wao akĩmenda meke ũndũ mũna. Igũrũ rĩa maya mothe nĩ oĩkaine na kũhũthĩra kĩgucĩrĩrio kĩa nyĩmbo makĩria cia rege iria ciendetwo na kũgucĩrĩria mũingĩ na makĩria ma andũ ethĩ. Odinga nĩ oĩkaine na kũhũthĩra thimo akereria arũmĩrĩri yake na marĩmwo gũcokia ũrĩa gũbatiĩ akamera mamũhe kĩgacũa na marĩmwo akamathimũrĩra ndeto ĩrĩa tũmaga mende tu o kũmũthikĩrĩria. Tendawili mtego ya panya kuingia waliomo na wasiokuwemo. Mahinda kwa mahinda ona nĩ ahũthagĩra mũbira ũtaroneka arĩ mwena wa ahotani kana wa arĩa marang'ethanĩra nake ũteti-inĩ wa bũrũri na kaingĩ nĩwe wĩingĩragia mbaũ. Ĩno arĩ njĩra ĩmwe ya kũgucĩrĩria arũmĩrĩri yake. Mpatie Wetangula, Wetangula na mpira, ampatie Butichi, Butichi na mpira, enda Butichi, mpira Butichi, amempatia Mariga, McDonald Mariga na mpira na shoot. Lakini goalkeeper Mama Anne Waiguru amenasa mpira bila wasiwasi. Kuma o mwaka-inĩ wa 1994 rĩrĩa arikirwo ũteti-inĩ na Merĩ, Odinga akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũthĩra ciugo ici kũgucĩrĩria arũmĩrĩri yake, na ona rĩrĩa ekagĩra President Mwai wa Kibaki kambĩini cia mwaka wa 2002 ahũthĩrire ciugo itũraga iririkanagwo nginya ũmũthĩ. Kama kuna shida mpaka tuzungumuze, tuseme ndio tunaweza kutatua, ama sivyo? Maana yake wahenga wanasema ati maneno matamu kumtoa nyoka pangoni. Kambĩini ciake ituĩkaga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtabania tacio bũrũri-inĩ makĩria kuma rĩrĩa anjĩrĩirie kĩama kĩa ODM makĩng'ethanĩra na Kibaki mwaka wa 2007 aumĩtwo thutha nĩ mbũtũ ya Pentagon. Mwaka wa 2013 Odinga agĩũka na ngwatanĩro ya CORD kũrĩa mang'ethanagĩra na Uhuru Kenyatta wa TNA, na ona gũkũ mwago wa kambĩini cia Odinga no wagucagĩrĩria mũingĩ. Ndoto yao ambayo walisema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki ile ngao na mlinzi. Mwaka wa 2017 acokire agĩũka na ngwatanĩro ya NASA na nyĩmbo na mwĩnjoyo kambĩini-inĩ ciake ndũngĩawĩtiririe. Ona gĩthurano kĩrĩga Odinga acokire agĩũka na ngwatanĩro ya Azimio, kambĩini ciake ihakĩtwo maguta nĩ thirikari ya Jubilee na mwago wa rero ni rero nĩguo aingĩ maririkanaga kambĩini ici naguo. Ndoto yao ambayo walisema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki ile ngao na mlinzi. Tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Kũhurũka kwa Odinga kũhoretie mwago mũnene wa kambĩini ciake na ũhoti wake kĩũmbe wa kũgucĩrĩria mũingĩ na rũrĩmĩ rwake rũrĩa rũrekĩraga ũteti wa bũrũri cumbĩ, biribiri, cukari kana macani kũringana na mwena ũrĩa mũndũ arĩ wa ũteti. On the Bay of Mexico where the sun shine daily on. Hurũka thayũ njorua ya ũteti wa bũrũri Raila Odinga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.